githie na mbere muno makiria kuri kundu gwitwo Egypt muno makiria kuria andu magitiganite na muno makiria atongoria a maburi magikoretwo magicemanitie nigetha gukorwo magikimurika horo wa ucenjia wa rĩera ũrathie na mbere gukorwo kinyiria Kenya na njira nene muno makiria reke twagĩũka muthenya ũmũthĩ tukumenyithie na guthie na mbere tugithomaga nawe tumenyithie kwanyu kihana atĩa ndiki kingicenjio na tugĩkorwo tukigia na ũtaro kuma kuri mutongoria ogwetwo Joseph Ndoga tuma tukorwo na muthuri ũngĩ wĩgĩmaine na environment kana environmentalist Dr. Mundu gũtwo Patrick Kiarie na ndu wa maundu matiganite tigukorwo twi nake muthenya wa umuthi no muthuri gũtwo Joseph Ndoga tukire nake gĩkunĩgetha tũgĩkorwo tukimurika maundu matiganite makĩgĩmainie na ucenjia wa rĩera akorwo na kĩrĩu gĩothe kĩgĩmainie na ucenjia wa rĩera namba itu nĩ gĩbũgũ 719 kuria gwa Facebook Wega TV KE mutambo itu wa Twitter Wega TV na nĩ tũgũkorwo tũgĩthie na mbere gũkorwo tukĩrora ndũmĩrĩri ciaku ũrĩa irathiĩ na mbere ũkorwo igĩtũkinyĩra gũkorwo Wega TV cigĩmainie na ucenjia wa rĩera muthenya wa umuthi na kuri WCW twikiririkane mundu gwitu Professor Wangari Maathai ni umwe wa aria magikorirwo magithikirora maundu makigimana no cenjia rĩera na ndereti njega muno makiria akirehe ukoro wa ukuria wa miti na ni ukorwo ikirikanwo na njira nene muno makiria ni umwe wa aria ho mahotire kindu gitagwo Nobel Prize na koguo ni tukwĩmuririkanaga Roma makoya kuraga na ona ahuruka weugire ati ndaka thiko na ithanduku ria mbao tondu kuno gũthũkia miti nawe agĩkorwo agĩcinwo tore tukionaga andu ta hindi magĩgĩkwo nĩ ũndũ wa gũtĩa kĩndũ gĩgĩtwo mĩtitũ na ariko na ithuĩ no tukorwo tũgĩtĩa mĩtitũ tũgĩkĩririkana nyarario ya kĩrutĩra wĩra wa bata mũno makĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ariko no tũtĩe mĩtitũ ariko no twage kũrĩma thĩinĩ wa mĩtitũ ariko no tũtige gũthũkia njũĩ na no tũtige gũthũkia rĩera nĩgetha tũtige gũkorwo tũkĩgũmĩrwo nĩ ng'aragu na njĩra ĩrathiĩ na mbere gũtũhinyĩria bũrũri-inĩ witũ wa Kenya macio mothe no tũgũkorwo tũkĩmũrĩka thĩinĩ wa tabarĩra no nginya rĩrĩa hana thaa 3 twĩna mũthuri witũ Joseph Ndoga umwe wa aria ateteri a ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ na mũtongoria kuma kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 karibu sana kwega muno karibu sana unyitio gani thĩinĩ wa tabarĩra rĩ kiuma ngũ-inĩ korora kamera ĩrĩa namba 4 ũgeithie mũrori wa Wega TV na wĩtambũrũkie nĩ wega nĩ kũhe kamweke gaka reke njoe kamweke gaka kũgeithia eroreri a TV harĩa TV ya Wega harĩa hothe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona nja ya bũrũri na njoe kamweke gaka ningĩ kũgeithia andũ a Gĩthũrai itũra rĩrĩa nyumĩte rĩa Gĩthũrai na kũmera nĩ ndĩmendete na kũmendithĩria mũthenya mwega njoke ndĩmere arĩa maratwĩrorera matigathiore mĩtambo yao merorere show ĩno tondũ nĩ show gũkorwo kĩarĩrĩria maũndũ mena bata makonainie na bũrũri ũyũ witũ tondũ rĩera nĩ rĩtũ affectĩte na njĩra nene nĩ wega gũthikĩrĩria nĩgetha mũndũ no athome gĩthomo kĩngĩmũteithia harĩ ũhoro wa kũramata marĩa matũthiũrũrũkĩirie wega nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria bwana Joseph Ndoga na andũ makoretwo makĩigua ũhoro wa ucenjia wa rĩera arĩa makĩaragia thweri ngaigua makiuga tabia nchi na maũndũ macio mothe nginya kĩngeno makĩria na ũrĩa maragĩkorwo makiuga tondũ nĩ kaũndũ karathiĩ na mbere gũtũhinyĩria no hihi mũndũ igua ucenjia wa rĩera akarigwo hihi gĩkĩ nĩkĩ rĩrĩa tũrauga ũhoro wa ucenjia wa rĩera nĩkĩ tũrakorwo tũkĩmũrĩka na hihi mũndũ rĩrĩa aigua ucenjia wa rĩera batiĩ gũkorwo nĩkĩ kĩbatiĩ gũka thĩinĩ wa meciria make gwĩciria rĩrĩa tũraria ũhoro wa gũcenjia kwa rĩera tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa tũragerera maũndũ ta marĩa tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ makonainie na ng'aragu maũndũ makonainie na wagi wa maĩ maũndũ marĩa tũrona mena maũndũ maritũ mũno ona magũthũkia economy ĩgagĩcoka na thĩ tondũ okorwo nĩ thirikari maũndũ marĩa rĩu ĩrathũrĩrĩria mũno nĩ ũhoro ũcio wa kũrũa na mbara ya ng'aragu ũhoro wa gũteithia andũ acio mena thĩna ta ũcio ũguo ingauga atĩrĩrĩ tũkĩaria ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera tũraria maũndũ marĩa tũrona na maitho maũndũ marĩa ithuĩ Akenya tũreyonera na maitho ma thĩna ũrĩa tũragerera thĩna ũrĩa tũragerera ngiuga thĩna ũrĩa tũragerera nĩ ta ũcio ndagweta na rĩu na tena kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩgetha tũkinye haha tũrĩ tũgĩe na mathĩna maya rĩu tũragerera nĩ ithuĩ nĩ ũhoro ũkanĩte nĩ ũrĩa tũngiuga nĩ ũndũ wa ũngai hihi nĩ ũndũ natural kana nĩ ithuĩ tũkosete ithuĩ harĩ itemi rĩrĩkũ tũcangiĩte tũrĩ andũ a Kenya harĩ kũrehe thĩna ta ũyũ tũragerera he itũmi tũcangiĩte na angĩkorwo harĩ na itũmi tũcangiĩte nĩgetha tũgĩe na thĩna wa mũthemba ta ũyũ itũmi icio nĩ irĩkũ na nĩ atĩa tũngĩka
nigetha thina to uyu twina guo na ukoretwo uri ona mabũrũri mangĩ thĩinĩ wa thĩ utuike ni twanyitanira turi ta community of nations community of nations tunyitanire nigetha tuone uria tungihota thina uyu kurwa naguo na njuge ndirauga community of nation tondu ona ko ithuĩ ni tuhote kuramata turi Kenya turi ithuika na aria angi maturigicĩirie na thĩ yothe marege kunyitanira na ithuĩ bado no tuguthie na mbere na kuria thina kana no tuguthie na mbere uguo ni undu wa kunyitanira ta bũrũri na thĩ nigetha tuone maundu macio uria tungihota kuhurana namo. Nĩ hega mũno makĩria na hihi tũkĩhutia mũndũ gwĩtwo Professor Wangari Maathai ũngĩmũririkana njĩra hana atĩa tũmũkũngũĩre mũthenya wa mũthenya wa WCW na tũkĩria ũhoro wa ũcenjia wa rĩera ngwĩciria nĩ mũndũ ũngĩririkana na njĩra ya mwanya mũno makĩria nĩ ũrĩa anarũĩrĩra maũndũ matiganĩte hihi weta Joseph Dogo ũngĩmũririkana njĩra hana atĩa na Akenya mabatiĩ gũkorwo makĩruta nake na njĩra hana atĩa na tũkona hihi mũndũ ũkaihũria ithenya rĩake harĩ kũrũĩra maũndũ ta maya ũgũciria nĩ tũgakorwo tũgĩkinya handũ ta hau atĩ mũndũ ũrakorwo akĩrũgama na gũtetera ihoto mũno makĩria cia indo ta mĩtitũ na ũcenjia wa rĩera. Ngĩenda kwaria nĩ wega nĩ kũhe kamweka gaka ngĩenda kwaria ũhoro wa Wangari wa Maathai ta ũrĩa wakĩmũgweta nĩ nyarari tũhete gĩtĩo mũno nĩ wĩra ũrĩa mwega arutire niĩ Wangari wa Maathai ngĩaria ndĩraria mũndũ ndanarutithania wĩra nake ndĩ ta mũteteri wa ihoto cia andũ na ndĩ mũteteri ngiario gutetera ihoto cia andũ ngitetera nginya maria maturigicĩirie uguo mĩaka ĩyo ya Wangari wa Maathai rĩrĩa arĩ mustari wa mbere gutetera maũndũ macio niĩ ndarĩ hamwe nake uguo nĩ mũndũ njũĩ mũno njũĩ ũrĩa wendi wake warĩ kĩ na njũĩ nĩ ateteire mũno ũhoro wa mĩtitũ arĩ ta environmentalist mĩtitũ itũ kũmĩrangĩra nĩgetha ndĩkae kwanangwo na kumuririkana ta mũndũ ati ũndũ ũcio ekire wa gutetera mĩtitũ mazingira maitũ ona tiga hihi niwe no gũkorwo ona thaa ici tũngĩrĩ thĩna-inĩ mũnene mũno thĩna-inĩ mũnene mũno tondũ okorwo nĩ mahinda-inĩ macio thirikari ĩrĩa twarĩ nayo ihinda-inĩ rĩu nĩ thirikari yonanagia atĩ it doesn't care yo ndiramaka kana mazingira nĩ megũthũka kana matigũthũka ũguo future ya bũrũri ũyũ thirikari yo nĩ yonanagia ti tayari na future ya bũrũri ũyũ thĩinĩ wa ngoro ciao na nĩkĩo wonaga nginya makĩendia mĩtitũ ta ya Karura ũkaigua mũtitũ wa Karura nĩ wekwo encroachment itana andũ me thirikari-inĩ nĩ mathiĩ kwananga mũtitũ wa Karura ũyũ tũrigicĩirie Nairobi na magathiĩ ũkaigua Wangari wa Maathai nĩ aumĩra akauga ũguo gũtigwĩkĩka tũkamũnyita mbaru tondũ ndakwĩra ona ta hĩndĩ ĩyo twathiaga Karura kurutũrũra mĩitũ kana andũ acio thirikari yo maiyaga mĩtitũ ta ĩyo na gũthũkia marĩa maturigicĩirie ndakoragwo ndĩ hamwe na mũtumia ũcio kana nyarari ĩyo kũrũĩrĩra ũhoro wa mazingira ũhoro ũkona erutĩire ona kwĩ hĩndĩ gwatuĩkĩte Uhuru Park nĩ gũgwakwo nyũmba ĩngĩarĩ nene mũno nyũmba ĩngĩarĩ anga ya ngoroba ndiũ icigana ũguo nginya kĩwanja kĩa Uhuru Park kĩanangwo mũtumia ũcio akĩrutĩra akĩra Moi ũrĩa wathanaga hĩndĩ ĩyo tutigwĩtĩkĩra tukorwa nawe tondu tutingitira ututhukirie bururi witu na mazingara uguo ngukida kuga atiri ni mutumia ongiririkanwo na kurugama na bururi kuruta handu hanene na tigane njuge atiriri no gukorwo thina ngire munene makiria tondu hari itemi riria atemire na itemi riu atemire aria matigirwo handu hake na hau ni nguthii hanini hau anjuria kana hi no tuone mundu ngingira kiratu giake ona aria toni atigire aria atigire na ni ahotire kugurumu andu ekugurumu andu ta through nyamu yake ya Green Belt Movement Green Belt Movement ni ahotire kugurumu andu na akimonia wira ucio andu acio ni tugiona andu acio atigire ni monanitie wendi mwega na koni manyitwo baru thirikari manyite baru enyite ikundi ta icio cia Green Belt Movement thirikari twina ihinda riri nema teithiririe na ikundi ingi iria irarwa no horo wa environmental degradation gwika uria thirikari enyita ikundi ta icio baru na thirikari otoguo president witu turona nake ena kiro kinene gia gucokia maria matuthiururukiirie na kuona ati thina ta ucio ni wathira manyitane uguo manyitanite ngwiciria uyu ni undu ungithira na bururi witu no twage gukarira kana gukorwo twi haria turi
ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Nĩyo mũno makĩria gwĩciria nĩ ndereti ikoretwo ĩkuo kuma hĩndĩ ya Wangari Maathai na nginya gĩkundi gĩkĩ wacoka wa gweta gwĩciria nĩndĩmonete magĩthiĩ na mbere gũkorwo makĩhinyĩria andũ gũkorwo makĩhanda mĩtĩ na maũndũ maingĩ mũno makĩria. President arĩa makoretwo ho nao nĩtũkĩonete magĩthiĩ kũhanda mĩtĩ na makahinyĩria andũ makorwo magĩka ũguo. Tũtanakinya ka andũ nĩmekaga ũguo, reke twambe tũranie bata wa mĩtitũ, tondũ gwĩciria andũ aingĩ onaga arĩa magũkorwo makĩhanda mĩtĩ marigagwo mĩtitũ ĩno nayo nĩ yaki, tondũ hihi mũndũ no akorwo akĩaga bata wa mũtitũ ũcio, tondũ arakĩona ici nĩ mbaũ, ũngĩona mbaũ ici akona na makara, ũngĩona kĩrĩa agĩciria hihi ĩno nĩ nyũmba. Bata wa mĩtitũ nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga andũ makorwo magĩkinyĩrio mũno makĩria na njĩra nene mũno makĩria gũkorwo makĩhanda mĩtitũ? Na thĩinĩ wa kĩgomano kĩrĩa gĩkũrĩa Egypt gĩa COP27 no ndaigua ũhoro wa mĩtitũ ũgĩthiĩ na mbere gũkorwo gĩcokerwo na gũcokerwo rĩngĩ na rĩngĩ. Hihi bata wa mĩtitũ nĩkĩ? Ũrĩa ngwenda kuga nĩ wega, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo andũ magĩka ũrĩa andũ makĩrigwo hihi bata wa mĩtitũ nĩkĩ, na arĩa mena ũgĩ ũrĩa menaguo kana hihi ũgĩ harĩa ũkinyĩte aingĩ mageciria atĩrĩrĩ, bata wa mũtitũ no mbura atĩ mwahanda mĩtĩ nĩ igucagia mbura. Nĩ tuge ũcio nĩ ũmwe, nĩ tuge ũhoro ũcio wa kũgucia no rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, mĩtĩ ĩgucagia mbura na njĩra ĩhana atĩa? Ĩtondũ mwakinya hau handani mĩtĩ nĩgetha kiangazi tume ũhoro-inĩ wa kiangazi tũgĩe na mbura nĩgetha tuone irio cia kũrĩa andũ makarigwo ĩgucagia atĩa. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũmwe wa mĩtĩ na nĩguo ũndũ ũrĩa hihi wĩ bata mũno mĩtĩ nĩ ĩkoragwo absorb kĩndũ gĩtagwo carbon dioxide. Carbon dioxide na carbon dioxide emissions kana carbon dioxide emission nĩ changiagĩra handũ hanene mũno harĩ gũthũkia rĩera. Carbon dioxide ĩgachangia handũ hanene mũno harĩ gũthũkia rĩera. No rĩu mũtĩ wahanda rĩera you know ona mathangũ yona mathangũ harĩ ona ũrĩa ma dischargeaga maka discharge maĩ macio thĩinĩ wa air na maĩ macio marutwo thĩinĩ wa mĩtĩ kũhanda mau mathiĩ kwĩ rĩera na nginya mathangũ ma mĩtĩ ĩyo onamo nĩ mateithagĩrĩria mũno harĩ ũndũ ũcio wa kũgirĩrĩria global warming. Warming hiyo ya gũtũma nĩ kwagĩa rĩu na ũrugarĩ nĩ waingĩha nĩ kwagĩa na maũndũ maya rĩu ma desertification maũndũ maya ma kũgĩa na desertifications bũrũri-inĩ waga mbura nĩ watuĩka desert nĩ kwagĩa na drought. Ũguo maũndũ macio ma mĩtĩ nĩ magiragĩrĩria maũndũ ta macio ma bũrũri gũtuĩka kĩrĩa. Ũguo nĩ ngiuge atĩ mĩtĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno kuhandwo na mũno kono tũhote mĩtĩ ĩrĩa tũbatie mũno kũrora mũno na kũhanda nĩ mĩtĩ ĩrĩa indigenous mĩtĩ ya kĩndũire. Mĩtĩ ya kĩndũire nĩ ĩteithagia mũno ti gũkiuga ona exotic trees mĩtĩ ĩrĩa ĩrarutwo na exotic ĩrĩa tũ importete kuma kũndũ tũgoka kũhanda gũkũ atĩ onayo ndĩngĩgĩteithia maũndũ-inĩ macio ndĩroiga. No mũno kono tũhote kũgitĩra mĩtitũ ĩrĩa ya kĩmerera indigenous maũndũ macio ndĩrauga ĩna ũteithio mũnene harĩ gũthondeka rĩera ritũ na environment itũ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ hega ndaigua gweta maũndũ maigana na hau ma gĩthũngũ nĩgetha cũcũ harĩa Elbagon akorwo akĩnyita wega kana cũcũ harĩa kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ Uthayari akorwo akĩnyita wega kaũndũ gakorwo gakĩgwetwo ũhoro wa ozone layer anga nĩ breakaga na maũndũ makahana ũguo na ndaigua gakĩgwetwo mũno makĩria nginya kũrĩa COP27 mwena wa Egypt no ndaiguĩte makĩgweta kũrĩa mwena wa Scotland. Hihi nĩkĩ gĩthiaga na mbere gũgakorwo kwĩna rugarĩ ũrakorwo ũkĩrĩte mũno makĩria wakiuga nginya rĩu andũ nĩ megũkorwo makĩrwara mĩrimũ ĩtiganĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo riũa? Nĩkĩ gĩthiaga na mbere wakĩigua maũndũ nĩ macenjia rĩera na mũno makĩria atĩ handũ hararĩ na rugarĩ wa degree cigana ũna ũkaigua nĩ irakĩra handũ ha 25 kana 30 ũkaigua cirakinya 70?
Gwiciria maundu maria machangiaga uhoro wa urugari urugari ucio na maundu macio wa mbere ni maundu maingi no njuge ni maundu maingi umwe ni tocio wa gukwaga kuhanda miti igukorwo miti mutire na miti uguo mwaga miti maundu macio ni meguchangia uhoro ucio wa kuinterfere nginya na ozone layer ucio na nigetha urugari uingihe tondu gutire na miti he maundu mangi makuhuthira nyamu tere yitagwo non renewable non renewable energy na non renewable ndirauga renewable ni kindu kingikorwo ni kindu ungirenew kingikorwo kihocoke no kirenew no na renewable ni kindu wona kiahuthirwo ni kiahuthirwo tha icio na gitingiriniwo gitingikorea uguo iyo na renewable energy ona ona ichangiaga muno yo horo wa global warming no horo cio urugari na riria ndirauga non renewable energy ndiraria uhoro wa kindu gitagwo fossil fuels fossil fuels ni ta maguta maya turahuthira magari maguta maya riu ngari tuhuthagira maumite nayo ndireta fossil fuels uguo maguta ta macio ma ngari riria turamahuthira na indo ingi cietagwo coal kindu kingi gitagwo coal na kiumanaga ona fossil oyo ata fossil oil fossil oil ni corona products product ya ciumaga na ngeria fossil oil ndiraria fuel oil sorry ndiraria oil area yumanaga na miti na nyamu cia buthire nyamu cia iria-ini indo cia buthire miaka mingi miaka makiri na makiri ma miaka kindu decompose ni kubutha na kia butha gikingira uria kiaingirire na kuria thi na kuria rungu wa thi hario system iyo uria kindu kiu kia butha githiaga na kuria thi alafu miaka na makiri indo icio cia butha ngeria ndirauga indo iria iri muoyo ni cia kuire ikibutha ni indo cia iria-ini indo ringi cia ici tukoragwo nacio ta ng'ombe na indo ici ingi indo icio wona cia butha ni ithia igathondeka nyamu iyo ndireta fossil oil na miti iria yabuthire naki na undu ucio wikika thutha wa miaka mingi muno ni thutha wa miaka mingi muno wikikaga nigetha undu ucio thie na mbere riu wona indo icio cia butha ni tukorwo na nyamu iyo itagwo fossil oil fuel na fossil iyo nayo niwe thondekaga maguta na ni huthagirwo ona uhoro wa kugenerate thitima ihoro wa thitima hinya wa thitima tondu ni rutaga kindu fossil oil iyo he kindu kiumaga thiini wayo gitagwo coal na gitagwo gas uguo coal iyo na gas iyo nayo yashinwo ko combustion nyamu itagwo combustion tondu ni kubano ibanagwo iyo na maguta ma turahuthira magari na kona system ya combustion na ona kwagĩa na combustion iyo ukona ndogo iyo na ngari ukona ni raruta ndogo kana maundu mangi marekeka uguo through combustion iyo ya fossil oil iyo na uhoro wa coal icio gutumirwo na gas icio gutumirwo iria irauma products iria irauma thiini wa nyamu-ini icio igatuma riera ritwike interfered with na muno nikio raigua na mabũrũri maria mathiete na mbere mabũrũri maria matongu muno thiini wa thi ona nio marachangia muno ino horo cio wa fossil fuels tondu nio metikitie muno kuhuthira fossil fuel yo uhoro wa kupower ngari ciao matruck marori maria makuaga ta America marori na matu mahuthagira oyo fossil fuel yo ni mahuthagira ringi hinya wa thitima umanite otoguo ndoiga fossil fuel bado no irehaga hinya wa thitima na ni undu oguo riu na nicio njitire non renewable tagirenew riu ni undu wa maundu macio matukana maundu ma kwaga kuhanda miti na maundu macio riu ndagweta matukana oguo makaitafia na ozone layer icio system cia riera thiini wa thi na riu ukona ni kwagia na maundu maingi amacio tukugwetete riua rikara desert ikaingira tondu ni mainterfere na riera tondu riu climate change ni kwagia ni undu wa kiria kiu kirathie riera-ini processes icio
riu ukona ringi ona tana kuururayo ukaigua ni kwagia na ihuhukanio ikoragwo kuo ihuhukanio ringi ni kurire mbura ni aura makiria ni magia na nyamu cietagwo hurricanes hurricanes ni mai ringi magoka makaingiha makiria ukaigua manyumba andu ni mathikwo manyumba-ini mao ni mbura taramenyekana ni ya muthemba gani na kiruhuho kinene muno ikiretwo hurricanes gukagia na typhoons typhoons ni cikikaga muno kundu tana kuu Ruraya no muno irauma na tuna maundu macio maundu macio makuhuthira maundu ta macio ma fossil fuel yo ikachagia muno hari kugarura riera na ni undu uguo nikio raigua na mucemani to urathie na mbere Egypt undu uri urambiririo muno ni how we can move away from non-renewable energy tuke hari renewable energy tondu renewable energy iyo turendwo tuingire na thirendwo ingire ni safe ni safe ni nyamu iguteithia muno uhoro wa gucokia riera na njira iri yagirire ina nikio raigweretwo green energy renewable energy igetwo green energy tondu yo ni kindu kono tuhote ku move kuma kuria tuingire yo iyo riu noya maundu no magire riera no ricoke no mo na njira icio no igutuhe hinya ucio wa energy uria turenda njira ici cia riu ndiragweta cia green energy ni gutuhe energy iri irendekana ni tuhe energy ya kuigana niguo riu ngienda kugweta uhoro wa renewable energy iyo turauga tuke riu tuke hario ndirenda kugweta hinya ta wa riua hinya wa riua riua nirikoragwo na hinya wario na niyo itagwo solar solar ni wonaga andu aingi ona kuria icagi-ini ni mekirite solar iyo ni renewable energy tondu renewable energy ni kindu kindu atiriri umuthi riua riarai ona rucio ni rikara uguo kiu ti kindu muraga no kiria gugwetaga kiria kia fossil fuel iyo na ni renewable kiu ni kindu raigua gietereirwo indo cia kuire miaka mingi maundu mekikire giacoka kiarutwo kiu gitingiriniwo eti kindu mukuriniu no riu renewable energy na niwe tureta green energy na niko turenda kutuingire na president witu na aria angi noguo maroiga ni uhoro ta wa solar iyo ni njega ndiri na thina ndingiinterfere na riera ritu na sawa na ndiko discharge carbon dioxide tondu carbon dioxide toria njugire miti-ini niyo nayo ithukagia muno carbon dioxide riria yaingiha na joke hanini gugwetera atiri haria njugire fossil fuel yo ni producer carbon dioxide nyingi muno carbon fossil fuel ika produce carbon dioxide iria nayo chagiaga muno igachagia muno maundu macio turagweta sorry reke nyume hau ngioke haha ndirauga renew green energy green energy ni uhoro tocio ndauga wa riua tugatapu hinya ucio through solar system twina weed ruhuho kwina nyamu cietagwo turbines wind turbines ciekiragwo kuria kwina ruhuho ru na rukahota kuferegenyora ruhuho ru rukugithika uhoro wa gutuhe energy igutuhe energy iyo ndiragweta green energy turi na geothermal power energy nayo iyo nayo ni safe in terms ya kiria nayo ringi yumaga ta kuria mirima ya Longonot kuria ungithie kuri kiria lavas kindu githarukaga indo itharuka ringi kirima-ini na kina kiria kiu gikahuthirwo hari uria ikuhuthirwo ku produce energy geothermal kuri itagwo bioenergy bioenergy yo nayo ni yagirire iria maima ng'ombe na yo biomass uhoro wa wood carvings wood carvings sawdust sawdust kana wood yani kiria ta kiu iyo nayo onoko ni producer carbon dioxide ni no refo yayo ithi iri rirabanwo tondu ndui carbon dioxide when we are burning that burning ithi iri refo yayo ithi na ni kindu manageable neguo ogwe gukinda kuga twina njira ta icio tungihuthira na main ndauga ni solar main ndauga ni solar ndacoka ndoiga geothermal nayo ni main ogwo na weed ina ruhuho icio ru nicio njira iria the yothe iroiga tubatie kurumirira neguo tume kuri
uhoro wa fossil fuel tondu niwe tumite thi yothe ihane igie na kigagaya giki twina kio ndaigua atarĩria ũhoro ũcio na njĩra njega mũno makĩria no kwĩna maitũ wĩ harĩa we ũngĩmwĩra ndakahũthĩra makara rĩ nĩ mũrano nake tũmũtare atĩa ũyũ waragia kũhũthĩra gasi akĩrega kũhũthĩra indo iria ingĩ ciroka na maũndũ matiganĩte ona angĩrwo ruge na kĩndũ ta thitima nĩ ararega tondũ naugua cina maũndũ maingĩ mũno makĩria marathiĩ na mbere nake tũmũteithie na njĩra ĩhana atĩa maitũ ũyũ ũhoro wa kũhũthĩra irio ciothe wahweta ũhoro wa kũhũthĩra geothermal tondũ aya no makara no maũndũ ta macio na ũhoro wa gũtemanga mĩtĩ matirĩ matiga na herogana twekĩte haha mũthenya wa kiumia ũhoro wa kũrĩa Ganze warĩrie Aisha wĩ kũrĩa Ganze mwena wa Kilifi ũmwĩre to nginya andũ makorwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtitũ kana gũthũkangia mĩtitũ magĩcera makara nĩgetha makorwo makĩhũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo makara kana maũndũ marĩa mangĩ mothe ngĩenda kwarĩria mũciari maitũ wĩ gĩcagi na ũkoretwo mĩaka yothe kuma rĩrĩa amenyire ũhoro wa kĩrĩa mwaki na o ĩrũkũ ĩyo ĩgũthiĩ gũtema mũtĩ ĩkĩre rũkũ riko kana okorwo ti rũkũ acine makara ũguo nĩguo umĩte harĩa hothe kuma ũguo nĩguo ngĩenda kũmũtara na kũmwĩra nĩkĩo tũrekorwo ũgwati-inĩ nĩkĩo tũrekorwo ũgwati-inĩ ta ũyũ twĩnaguo kũmũtara nĩ atĩrĩrĩ nĩ atige ũhoro wa gũthũkangia mĩtĩ nĩ tũtige biũ ũhoro wa makara macio tondu makara macio rĩrĩa gasi icio ciauma kamboni icio ciauma na maũndũ macio nĩmo maratũthũkĩria rĩera ritũ na tũkagĩa na ng'aragu ta ĩno ĩna thĩna ta ũrĩa tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ ũguo no ndĩmwĩre ume hau na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ thitima hydroelectric ĩtondũ hydroelectric onayo no clean onayo no one of the clean energy hydroelectric no ĩhũthĩke na ahote kũmĩhũthĩra wega ũrĩa kũnindie angĩkorwo ena guoya wa kũhũthĩra thitima ĩyo ekũnindiarie na andũ arĩa mena ũgĩ ũgĩ wa kũmĩhũthĩra mamuonie ĩhũthagĩrwo ũũ na maitũ nyamũ ĩno ona nĩ hũthũ ĩno ona nĩwe kũruga narua ona gũkĩra makara ona gũkĩra mwaki ũrĩa wangu na makara ĩno nĩ kũruga narua na ti cost ĩndĩ na cost ĩyo nene ũguo ekũnindi ndĩmwĩre nĩ etĩkĩre kuma maũndũ ma makara kũrĩ ĩno tũreta energy green energy oni ũrĩa hũthagĩrwo ona ũhoro wa kũruga tondũ no ĩkũruga na ĩruge na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũguo okorwo nĩ ũhoro wa thitima ona solar ĩrĩa ya gwĩkĩra nyũmba citũ nĩgetha tuone na thitima ona solar ĩyo no ĩhũthĩrwo ona ũhoro wa kũruga solar onayo no ĩkũhũthĩka na ũhoro wa kũruga ũguo niĩ no ndĩmwĩrire maũndũ tũthiĩ tume hau rĩu tũke handũ hangĩ na nĩgetha tũhote gũthondeka marĩa matũthiũrũrũkĩirie na nĩgetha thĩna ta ũyũ tũragerera ũtuĩke wa gũtweherera na bũrũri witũ nĩgetha economy itũ ihote gũcoka raini na tũgĩe na irio cia kũigana nĩguo na tondũ haha mũtitũ nĩho ndona ta hakuĩte mbũri ta tha kũrĩ na ũndũ ũngĩ ona ũngĩmera ũhoro wa ũkorwo atĩ ake nyũmba na njĩra ingĩ tondũ nĩguo gũkĩrĩa njĩra cia kĩrĩu ũthoro wa kũhũthĩra bricks na maũndũ mangĩ nĩnyona nginya atumia meho me very creative ma gũthondeka indo itiganĩte hihi tũngĩmatara atĩ andũ aya maregeire tũnyũmba twa mbaũ tũnyũmba twa mbito na kĩrĩa kĩngĩ na mũno makĩria kũrĩa icagi-inĩ tondũ gwĩciria maũndũ maya marĩ okuo na hihi nĩho nginya ũhoro wa gũthũkangia mĩtitũ ũkĩrĩ na nginya kũrĩ na andũ nao matũire marutaga wĩra wa macini cia gĩthĩi tũngĩciĩta ithĩi cia mbaũ hihi nao atĩa ũrĩa ingiuga nĩ maũndũ macio ndĩrauga tũbatiĩ kũnina rĩu okorwo nĩ gwaka rekeni tũhũthĩre njĩra iria ingĩ tũngĩhũthĩra itarĩ cia kwananga mĩtĩ itũ itarĩ cia kwananga mĩtĩ such guo gũtikĩrĩ hĩndĩ mũtĩ ũrĩaga gũtemwo tondũ kũrĩ o kaũndũ kangĩgĩtuĩka no mũhaka geke no reke tũgerie kũ minimize destruction ya mĩtitũ tũgerie kũ minimize tũkĩmenyaga atĩ ũthũki ũcio wa mĩtitũ nĩguo ratũingĩria thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ naguo wa kũgarũrũka kwa rĩera ũguo tũgerie okorwo nĩ ũhoro wa mĩako ta ĩyo roiga reke twethe njĩra ingĩ cia gwaka mĩako ta ĩyo no tũhũthĩre onokorwo nĩ mĩako ya mabati ũhoro wa mabati mahũthĩke twake na ta mabati no twake na mahiga ona gũtuĩka hihi andũ aingĩ ta kũrĩa icagi-inĩ matingĩhota kũgũra mahiga kana maũndũ ta macio no nĩ wega rĩrĩ gwetha njĩra ingĩ ndigũkiuga tũcoke ndoro-inĩ tũkũu twaumire tũgũcoka ndoro-inĩ ĩrĩa twakaga nayo no ũrĩa ngwenda gũkiuga nĩ wega tũgerie kũ minimize
uthukia wa miti ona okorwo ni haria muti urahuthirwo reke utuike urahuthirwo tondu no muhaka haha hatuike hena muti ukuhuthika no tugerie gwetha ku explore other ways ona cia gwaka nyumba citu muno tukimenyerera uhoro ucio wa guthukangia mutitu uguo no guingiuga na ngwiciria no tukorwo tugiteithia na guteithia njiarwa citu niguo bona ndonga kindu kigikira akorwo gigithenia ngwiciria bururi wa Kenya na nginya maburi maria mangi ni horo wigimena muno makiria bururi wa Kenya tondu ne koretwo indirect ndehu muno makiria horo wigimenie na mititu ugakora kwina andu marauga andu no maria mage mititu ni kuririkana horo wa shamba system turigite gukorwo twina direct ino o ringi twina nawe haha hihi direct ino nawe andu gukorwo makirima mutitu miti ya neneha ningi magakorwo makiwahera na kwina angi nao makoragwo makirera kuria okora riu nangi mariagira mititu mario kure hihi nao direct ino tumumulike na njira hana atia hihi andu nimabatie kuheo kanya akurimaga mititu na waria mararegera kuori meko atia mutitu ni ndi umwe muregani munene wa guthie kurima mutitu ni ndi umwe muteteri wa timu kurima mutitu thio kahande muti okorwo ni guthie mutitu thie wethe haria hatari na mutitu ini ucio wethe haria muti hatari uhande muti uguo nie ndi muteteri wa gucokia mititu itu kumithondeka kuhanda miti otoguo president witu aroigire tuhande miti anga billion icio araugire anga billion anga magana ikaraugira mathokan uria aroigire tutuike andu akuhanda miti guthondeka mititu itu uhoro wa kurima mutitu ni tutige uhoro wa kwirwo ati thiurime mutitu arafu wathie kurima mutitu ati uhande muti urime ukihandaga muti ati condition ya kurima mutitu ni uhande miti ati tondu automatically muti ucio waneneha wagimara ni ugukuruta kuu muti guo mwenyewe ni ugukuruta mutitu ndaiguire gukirwo guo we thio karime mutitu no uhande miti yaneneha ni wega kuruta tondu ni karehe irio cia kuru wahanda itigakuraga I don't think iyo niyo solution that is not the solution Mukenya kana na mundu wothe thiini wa thi ungimuingiria undu-ini wa muthemba ta ucio ndari discipline there is no discipline eguthie umwire ndakwira urime haha hatari muti ndakwira urime haha githaka-ini hatari muti no hande miti no rire gakineneha ni gakuruta egukinya hau muti ucio waneneha auge ni kurimira ararimagira irio aratemate kumenya so what I'm trying to say it is not workable you know Kenya tutire na discipline oguo iyo ti solution ni nyamu ingitucokia na thutha kundu kuraihu muno tondu ingikorwo ni ta ku encroach itwathie gwika encroachment ya mititu na kwananga mititu itu oguo etumie gwiciria andu aria makoretwo maki-insist uhoro wa mititu ni mabatie ku avoid undu ucio angikorwo mena wendi mwega hari bururi wa Kenya yagikorwo mena wendi mwega wa bururi uyu witu wa Kenya guthie na mbere na kurwa na bara icio cia riera citumite tukorwo haria turi uguo noguo ingienda kuga reke tu focus kuhanda miti na mundu ahanda miti yake 300 o uria president witu aroigire na wona wahanda gwa miti 300 kuringana na president witu uria aratu advice ona ni uri koragwo ukiricognizewo na nginya ukaheo certificate ni thirikari yake ni wira mwega uraruta wa guteithiriria ukorwo wa bururi witu maria maturigicirie niguo na niguo ciria ri ni ritana rikoretwo rigiikio toguo twambiririe ndereti na kuga uhoro wa Professor Wangari Maathai Ngero aroma makwega kuraga President William Ruto ni okite nake no igwa ni kaundu ugite twana kona president agi mbere twana kona activist tainywe mathite na mbere gukoma ikinyira Kenya ndikane ndu matamenyaga uhoro wa ugwati uria ukoretwo niguo ciria tatha ciri turagi uhoro wa ngaragu iria ratuhinyeria gwiciria ni onene muno makiri thini wa miaka 40 thini wa bũrũri wa Kenya ni gwiciria undu ni gukinyanira hihi thutha wa andu kuona ugwati uria ukoretwo andu ni mekugĩa na wendio wa gũkorwo mundu akienda kuhanda muti nigetha ateithie mwana utarahota nginya kwirugamia kundu gutiganite ta kuria kundu gwitwo nginya Meru riu nginya county-ini ta cia Nyeri kundu tuteciragia ng'aragu no ikihutia a Kenya na njira ta ino na kuria North Eastern na kuria kungi ni gwiciria uyu ni wendi wa Kenya kana wendi ni kuingira thini wa ngoro cia Kenya matige kuhana tari guthing'iririo gwiciria andu ni mahingukite maitho
maitho na makona bata wa kuhanda mĩtĩ na kaũndũ gaka mũndũ gwitũ president arakorwo akiuga andũ gũkorwo makĩhanda mũtĩ ona akiugaga mĩtĩ 3 kana ona makĩria hihi 100 kwĩna mũndũ na kũhanda ũcio ũmwe na ena mũgũnda na ena handũ angĩhanda nĩ mararega gũkorwo magĩka ũguo. Gwĩciria ihinda-inĩ rĩrĩ gũkũ tegemea nayo thirikari ũrĩa gwĩka campaign ikundi ici cia nacio cia marĩa matũthiũrũrũkĩirie ta Wangari wa Maathai movement iyo yake na ikundi iria ingĩ ũrĩa ingĩnyitana na thirikari na ihote gwĩka kĩndũ gĩtagwo campaign campaign iyo kũrĩ mũingĩ wa Kenya na ono kũngĩhotekeka ona mateithĩrĩrie ni uria mungiona seedlings icio cia mĩtĩ rĩrĩa mũrathiĩ gwĩka campaign iyo ya popularize campaign iyo ya kũhanda mĩtĩ mukamahe kana mukamera ona nĩ twoka na mĩtĩ ũguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ iko depend na thirikari yo yenyewe kunyitana na ikundi icio ku disseminate information ino kũrĩ mũingĩ wa Kenya na kũmonia gĩtũmi nĩkĩ na ona Kenya wenyewe gũgĩcirio na no mareonera uguo no ndigwĩciria nĩ magĩkinyĩte hau atĩrĩrĩ no mũhaka mahane nĩ ta kũringĩrĩrio mararingĩrĩrio gwĩcirio nao nĩ mareonera no hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi amwe matikĩũĩ thĩna ũyũ ũkanĩte nĩ ũndũ wa wanangi wa mĩtĩ na maũndũ ta macio no ũkorwo hihi mareciria no ũndũ ũkĩte oro ũguo magĩthiĩ rĩu magĩtarĩgĩria cio matoĩ popularization iyo campaign iyo yekwo gwĩciria nĩ tũgũkinya hau na mũndũ wothe nĩ egwĩtĩkĩra na nĩ ekũhanda mĩtĩ na nĩ ekũona mĩtĩ iyo yagĩrĩire gũkorwo akĩmĩhanda. Tũrari ũhoro wĩgĩmaine encroachment ĩrathiĩ na mbere andũ gũkorwo makĩingĩra mĩtitũ na ingĩ arĩa maingĩra mĩtitũ makorwo magĩthiĩ gwaka kũu na Kenya toguo auga ngwĩciria discipline nĩ kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta tiga ona gũkorwo twĩna kĩndũ gĩgwĩtwo encroachment ya mĩtitũ ngwĩciria no kaũndũ nginya tũrĩkĩhutia hihi mũthenya ũngĩ nĩ waiguĩte nginya kwĩna andũ maikaraga rungu rwa nyaya cia thitima na tũgĩcoka haha mĩtitũ ũhoro wĩgĩmainie na mĩtitũ na andũ gũthiĩ gũkorwo magĩikara kũu kũringana na rĩciria rĩakwa ngona ta nginya ũhoro wa ũingĩ wa andũ nĩ kĩndũ kĩracangĩra ũhoro wa andũ gũkorwo magĩthiĩ gwaka mĩtitũ kana kũrĩa kwarĩ mĩtitũ nĩ gwĩciria nĩ gũbatiĩ gũkorwo nginya kwĩna management ya andũ kana ũingĩ wa andũ na ũrĩa andũ mabatiĩ gũkorwo magĩikara ũhoro wa waki wa manyũmba nĩ gũteithĩrĩria harĩ kũnyihanyihia kĩndũ gĩgĩtwo ũhoro wa waki wa manyũmba na nginya gũbanga ũciari nĩ gwĩciria nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria bũrũri wa Kenya harĩ management ya space nĩgetha tũkorwo twĩna forest cover ya kũigana tũmabũrũri marĩa mangĩ. Gwĩciria ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa bata na ngĩririkana mũtigaire Daniel Toroitich arap Moi kwĩndĩ hĩndĩ okĩte na mũbango ũcio wa family planning yarĩ power-inĩ no nĩ wahũrirwo mũno yũgĩkĩhũrwo mũno na gwĩciria ona rĩu to nĩ augĩte nĩ wega kũbanga tondũ population rĩrĩa yaingĩha ona kũgeria kũramata maũndũ maya mamwe tũrauga tũramate nĩ hakorwo hena ũritũ no ũndũ ũcio nĩ wagire gũkinyanĩra na akĩhũrwo mũno ngũrikana aciari amwe na gũkũ gwitũ gĩcagi kũrĩa nyumĩte ona mamũrumaga irumi njũru makiuga kana nĩo maheagĩra ciana gĩa kũrĩa atĩ atige ciaca nduni nĩ maũndũ ta macio ũguo ndikwenda gũgĩthiĩ hau no njuge hihi nĩ proposal andũ nĩ mabatiĩ hihi gũkĩrora ndikwenda gũthiĩ mũno ũhoro atĩ wa kũbanga family planning ĩyo tondũ it is a emotive nĩ kĩndũ very emotive rĩrĩa wambĩrĩria kwaria maũndũ ta macio but nĩ wega twĩrore twĩ ta bũrũri tũrore atĩrĩrĩ nĩ atĩa tũngĩka nĩgetha maũndũ ta maya matikana tũkore rĩngĩ kana ũrĩa tũngĩhota kũhũrana namo ũhoro ũcio wa population gũkorwo ĩrĩ nene mũno nĩ ũkoretwo ũgĩchangia no ngiuge atĩrĩrĩ population hihi no gwĩciria ũhoro wa mĩakĩre nginya manyũmba handũ ha gũthiĩ gũthũkagia kũndũ kũngĩ atĩ mũgathiĩ ningĩ nĩ mwathiĩ mũtitũ nĩ mwambĩrĩria kũrĩra mĩtitũ-inĩ tondũ nĩ mwagire gwa gũikara o hau mũraikara mũmenye ũrĩa mũngĩthondeka nyũmba ona ta China njiguaga ithondekagwo cia ngoroba China njiguaga ithondekagwo cia ngoroba tondũ nĩ kũgũkĩrĩra population ĩrĩa nene mũno na bũrũri ta wa India no mũno China atĩ okorwo nĩ mũciari harĩ akire China mũriũ akongerera ngoroba ya igũrũ ũguo ngoroba ya kerĩ nĩ ya mũriũ ya gatatũ nĩ ya mũriũ ũcio ũngĩ na maũndũ ta macio no ona moyaga space kanini so what I'm trying to say atĩrĩrĩ
nĩ ũndũ very motive ũcio rĩu tũrarĩrĩria haha but there is need ya kumake sure atĩrĩrĩ mũtine encroach mũtine ka encroachment yo mũno ya mĩtitũ na gũthũkangia mũtitũ na maũndũ macio maturigicĩirie no ngiuge atĩrĩrĩ na harĩ handũ ngwĩrire harĩa kĩambĩrĩria-inĩ tũkĩambĩrĩria ndakwĩra maũndũ maya mothe no mage kũhotekeka tũtangĩnyitanĩra na thĩ tondũ ithuĩ no twĩthondeke na maitũ tũthondeke twagĩrithie mũno no angĩkorwo mabũrũri marĩa maturigicĩirie na mabũrũri marĩa mangĩ o nĩ marathũkangia mĩtĩ kana o maratũmĩra oguo ngwĩrire fossil fuels fuel icio cia gũthũkia rĩera na carbon na kĩ makorwo ithuĩ ona nĩ twathiĩ green energy Kenya nĩ yaingĩra green energy no arĩa matũthiũrũrũkĩirie na arĩa angĩ othe matirĩ maraingĩra green energy we are wasting our time still we no tũgũkorwo twĩna ũguo no njuge atĩrĩrĩ tũkĩaria marĩa tũraria tũtingĩhota kwaria ũhoro wa Kenya wa rĩera nĩ wega na nĩ mĩca njega tũraria no twende mĩca cita icio tũragweta the whole world my embrace agenda kindu gĩgwĩtwo embrace ũguo you are reading from the same script in as far as climate change is concerned I think tũngĩthiĩ rĩu ũndũ wa mũthemba ta ũcio no tũkorwo mũno tũgĩteithia humankind thĩinĩ wa thĩ tarĩu harĩ ũndũ ndĩraiguire wekĩka kũrĩa Egypt mabũrũri marĩa makoretwo magĩthũkia rĩera thĩinĩ wa thĩ na nĩ marĩa matongu nĩ tondũ marĩa matongu thĩinĩ wa thĩ nĩ makoretwo magĩthũkia rĩera na maka interfere nginya na Africa na kũrĩa kũngĩ nĩ tondũ climate yathũka nĩ thiaga nĩ spread nĩ kĩndũ kĩrahota gũthiĩ ona inyuĩ mũgatuĩka affected nĩ ũndũ ũrekĩka rĩngĩ ona miles away you know those miles away ndĩraiguire mabũrũri maya tũrakũra hena mbia makoretwo makĩra marĩa mathũkĩtie rĩera matũ compensate marĩa mathũkĩtie rĩera mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere mũno matũ compensate tondũ nĩo matũmĩte ona thĩna ũyũ twĩ naguo tũkinye harĩa no mabũrũri marĩa matongu makarega gũthikĩrĩria ũkona nĩ mararega metio compensation ukona you know nĩ maradire dragging their feet ũguo ti tondũ marenda ũndũ ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ tarĩu kũrĩa Egypt bũrũri wa China na India ndũnatũma delegates bũrũri wa China na India no ngĩrora bũrũri wa China na India acio nĩo matororoketie na gũthũkia rĩera thĩinĩ wa thĩ ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ handũ haha hena nditi ona president witũ na president marĩa mangĩ mena wendi mwega gũkabiliana na arĩa mabũrũri marĩa matongu ĩtho nĩ marakĩona hihi makĩrĩ igũrũ mũno na tũtũ nĩ tũbũrũri tũnini tũtirĩ ũndũ tũngĩkwo nĩtuo gwĩciria mentality ĩyo mabatiĩ kweheria mamenye ona guo rĩrĩa thĩ ĩrathũka ona kwao no kũrathũ ũguo tũgĩe na ngwatanĩro ya hamwe no korwo nĩ mabũrũri ta macio ndauga China na India metĩkĩre gũcooperate na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha tũteithie thĩ ĩno na humankind ahota gũteithĩka tarĩu India ũngĩthiĩ barabara ĩkoragwo ĩiyũrĩte ndogo kĩroko tondũ tũkari tũrĩa mahũthagĩra kũu na kĩ ũhoro ũcio wa gũthũkia rĩera carbon dioxide na kĩ kũu gwĩ thĩna mũingĩ kĩrĩa ũrona na mafactory factory ciao ũrona no matogo iraruta na matira manage ona emission ito ya factory na iganda na kĩ so gũgĩciria ũguo no ngĩenda kuga no ngiuga Kenya tugerie muno na ithuĩ to play part itu tugicokerie ri rĩrĩa tũikĩrio hanini tucokerie na ndereti ya emissions tondũ ndaigua tĩrarehe ndereti nene mũno makĩria na andũ aya tũraria ũhoro wa kambuni icio no cio marehete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya harĩ nginya ũhoro na to Kenya nginya Africa yothe tumenye nĩkĩ kĩragĩkorwo kĩrĩa kĩngĩ wona tũcokerie ri tũgũkorwo tũgĩcokerie tumenye hihi ũhoro wa emission ici tũgũkorwo tũgĩcinina na njĩra ihana atĩa na mũno makĩria nginya ũhoro wa gũgitĩra njũĩ citũ ũrĩmi ũrĩa tũrahũthĩra ũhoro wa fertilizer tumenye kana ũhoro wa Australia na bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra nĩ kĩndũ gĩgũtũteithia maũndũ macio mothe tũgĩcokerie tũkorwo tũkĩmũrĩka we mũrori wa Wega TV nĩ njũĩ nĩwamenya bata wa gũkorwo ũkĩhanda mũtĩ na mũtĩ ũcio ti ũkũguna nginya we mwenyewe na ndũkũguna president ũkũguna we mwenyewe na ũkũguna mũndũ ũcio ũngĩ ũragĩthiĩ na mbere gũkorwo akĩhinyĩrĩka na njĩra nene mũno makĩria nĩ ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ koguo ũthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ toguo president irathiĩ na mbere gũtũhinyĩrĩria handa mũtĩ ona ũngĩhota
tuhande ona togu twakirwo miti ya kimerera na miti ya matunda makura no karia no wakokire tuhande miti tuthii na mbere kugitira maria maturigicĩirie tunine uhoro wĩgĩmainie na kindu gitwo ũcenjia wa rĩera tũikĩrie tũgicokeria tũmũrĩke uhoro wĩgĩmainie na kũgitĩra njũĩ na hihi njĩra iria tũrahũthĩra cia kũrĩma kana iracitũma tũcangĩre uhoro wa ũcenjia wa rĩera ndũgathiĩ harĩa koni kama wagĩthĩnjwo kuona kwa Wega TV tuna mũthuri witũ Joseph Doga twathiĩ na mbere kũmũrĩka uhoro wa ndereti ya ũcenjia wa rĩera rĩnjũ mũrekeri witũ tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra nĩ gũkorwo twethera agapoemu kamwe ga gũkũngũĩra kana gũkorwo tũkĩrora uhoro wĩgĩmainie na ũcenjia wa rĩera ũguo ndũgathiĩ haraya maũndũ maingĩ mũno makĩria na mega tũkũharĩrĩirie thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Kwa ihinda iraya namba nene ya ene nyũmba cia gũkomborithia matikoretwo magĩkenerera umithio wa kĩo kĩao, na ũũ nĩ kuma na kũgio nĩ akombori amwe arĩa kaingĩ magaga kũrĩha nyũmba kana magacererwo kũrĩha. No rĩu kũrĩ na ndeto njega kũrĩ landlords othe, kuona kambuni ya Leyland Management Service Limited ĩrĩ haha kũmũhũthĩria wĩra na njĩra ya gũtigĩrĩra tenants othe nĩ marĩha marĩhi mothe marĩa marabatarania mahinda-inĩ marĩa magĩrĩire na gĩcunjĩ kĩigana kũigana, nawe ũgakenerera matunda ma wĩigithia waku. Aranĩria nao ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0714 754 060 kana ũmacerere Nairobi Development House 8th floor room number 812. Rĩrĩa ũgwĩcũrania ũhoro wa ũrĩa ũngĩgwatĩra mũciĩ mũthaka, kũndũ kũhoreru na kwĩna thayũ ũrĩa wagĩrĩire famĩlĩ yaku, wĩcirie Mawega Company Limited arĩa nĩ endia ngũthi a mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Amu aya nĩ megũgũteithĩrĩria gũkinyĩrĩria kĩroto gĩaku gĩa kũgĩa na handũ ngĩta haku. Mawega Company Limited marĩ na buroti Kangundo Road mwena wa Kamulu iria marakwenderia na thogora wa kuma 500,000 nginyagia milioni 2 na marĩ na cia mũigana wa 50 by 100 irĩ thĩinĩ wa Control Development hakuhĩ na Athi Primary, na ũregwate na ciringi milioni 1.2 warĩha cash kana milioni 1.3 warĩha na installment. Na kuosagana marĩ na buroti ihutĩtie Nyeri Nairobi Highway iria marakwenderia na 750,000. Nyahururu kwa Jua Kali marakwenderia 550,000. Mala marĩ na buroti cia mũigana wa 40 by 80 iria irĩ kilomita 3 kuma Kangundo Road nacio marakwenderia 650,000. Buroti ici ciothe no book na 100,000 balance ũrĩhe na mwaka ũmwe. Macerere ũmũthĩ Kasarani Max Plaza 3rd floor kũrigania na bengi ya Family Bank kana ũhũre thimũ namba 0791 289 958 kana 0791 290 830. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Morio, mburoti ĩno ũrona haha thaka-rĩ nĩ ya Kamau ũrĩa twathomaga nake. Baba, nawe ũgĩka atĩa na ndũkĩrĩ ona kĩ? Rĩu wĩbange tene tene ndũkanarigio ũtarĩ ona kĩ, na nĩkĩo Westhill Shelters Limited makũreheire buroti haha Thika Town Muthara cia 550,000 peke yake, na no ũrĩhe kahora kahora. Tucerere Ruiru Town Gĩtuamba Plaza 3rd floor kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0727 200 100. Oro rĩngĩ nĩ thimũ namba 0727 200 100. Westhill Shelters Limited, mũciĩ waku wa wĩigithio ũtarĩ ũcuke. For more than 10 years, Kenya Institute of Software Engineering has been nurturing technical and professional skills with certificates and diploma courses such as journalism and mass communication, business and accountancy, computer and ICT, catering and hospitality studies, engineering and technical studies, software engineering, hairdressing, beauty and fashion design, graphic and design, cartoon animation, film production and photography, and sound and music production, automotive vehicle mechanics, robotic engineering, mobile phone repair and maintenance. This intake, we have a scholarship program. If you are interested in any of the above mentioned courses, register today by texting or WhatsApp us your name, grade and course to our number 0713-810-752 and get 80% scholarship, or visit our main campus in Thika Town, Jogoo Building.
Kenya Institute of Software Engineering and Professional Studies, developing, equipping, and nurturing technical and professional skills. Wega TV, gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ. Ngatho cia mwanya muno makĩria ntwarĩkie gũcokerera gũkũ nĩ kwa Wega TV gĩtugĩ kĩa rũrĩrĩ tabarĩra nĩ rikiuma ngo-inĩ gũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa 3 cia rũcinĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na thĩinĩ wa ithaa ritũ rĩa mũthia tũgĩkorwo tũkĩrĩ na ndereti mũthenya wa mũthia twĩna Joseph Doga ndereti nĩ ũhoro wĩgĩmania na marĩa matũrigicĩirie na mũno makĩria tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgĩmania na ũcenjia wa rĩera o rĩrĩ president witũ wa bũrũri wa Kenya president wa gatano ndagĩtarĩ William Ruto ekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Egypt kana Misri rĩha kĩgomo-inĩ gĩa COP27 gĩa gũkorwo magĩkĩmũrĩka kĩndũ gĩgwĩtwo ndereti ya ũcenjia wa rĩera nĩyo tũragĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩmũrĩka gĩkorwo nĩguo nĩ hĩndĩ wa gũkorwo gĩakia karaviceni yaku tũgĩkorwo tũkĩhutia ũhoro wa kũhanda mũtĩ bata wa kũhanda mũtĩ andũ matige gũkorwo makĩigĩra kũrĩa mĩtitũ-inĩ nĩyo yetagwo forest encroachment na twakĩrora nginya ũgwati kana mogwati marĩa maragĩkorwo magĩcangĩrwo nĩ ũcenjia wa rĩera ũhoro wa ozone layer gũkorwo ĩgĩbunjwo na rugarĩ ũgakorwo ũkĩingĩhĩte mũno makĩria na tuga bata wa kũhanda mũtĩ nĩkĩ mũtĩ ũcio no gũcoka kũhe kĩruru no gũcoka kũhe itunda no gũcoka kũhe nginya tũkũ tondũ no ũrĩgĩgĩceha mũtĩ na maũndũ ta macio mothe koguo mũtĩ ũyũ no wa gũkũguna we mwenyewe na wa kũguna rũciũ rwaku na njiaro ciaku tondũ ndũkĩũĩ rũciũ rũkagĩkorwo rũkĩhana atĩa koguo tũthiĩ na mbere gũkorwo tũkĩhanda mĩtĩ na tũgĩkorwo tũgĩkũmũrĩka maũndũ macio mothe ndakwĩra tũgĩcokereria tũgũkorwo tũgĩcokereria na ndereti ya kũrora njũĩ citũ na kũrora tũkĩgitĩra njũĩ bwana Joseph Doga atwĩre nacio njũĩ nĩ cicangĩire gũkorwo andũ magĩkorwo magĩgĩkora handũ haceke nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera nĩ ngũririkana he kaũndũ twathomaga twĩ kũrĩa thukuru ũrĩa maĩ macinagwo nĩ riũa ũrĩa anga rĩera rĩcokaga rĩgagĩthiĩ na njĩra ĩhana ũguo andũ nĩ manjirie gũthũkia maĩ maya maraingĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ nĩ ngũririkana he kambuni ĩmwe itagĩrĩra maĩ moru mũno makĩria thĩinĩ wa njũĩ itiganĩte ngwĩciria andũ a kũrĩa gwitũ ndigũgĩkweta kambuni nĩ ĩrĩkũ no nĩ makĩũĩ ta rũĩ rwa kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Muro ũgagĩitĩrwo na rũĩ rwa Mau rũgereirio kũu gwitũ na rĩu ũgakĩona nginya andũ rĩu mathire o kũrĩma harĩa magũrũ-inĩ hihi nĩ mogwati marĩkũ tũngĩkorwo tũgĩtwarĩrĩria rĩrĩa tũragĩkorwo tũgĩhutania na ũhoro wa njũĩ kũririkana kwĩ mũtongoria augaga nake anga tũrĩme no twake igũrũ rĩa rũĩ atĩ rũĩ no rũthamio mũkaro waruo hihi kũgitĩra ũhoro wa njũĩ na nĩ ndereti ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩoywo na njĩra ĩhana atĩa njũĩ nĩ cia bata mũno harĩ maũndũ marĩa matũthiũrũrũkĩirie na nĩ wega gũcigitĩra thirikari gũka na mikakati ĩyo ĩngĩgitĩra njũĩ ta icio nĩguo nĩgetha njũĩ ta icio ihote gũsurvive na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa pollution iyo wagweta hena pollution ya maĩ nĩ batiĩte kũmenyererwo mũno ĩtwage kũpollute maĩ na njũĩ okorwo nĩ iganda gĩko kĩa iganda kĩrĩa kĩrauma iganda-inĩ ta icio gĩko ta kĩu kĩmenyekane okorwo nĩ iganda ta icio gwandĩkwo watho atĩ inyuĩ kĩmĩko ĩrĩa ĩroima thĩinĩ wa iganda ici cia njũĩ ndĩbatiĩ gũitĩrĩrwo rũĩ kana gũtuĩka ĩrarorererio rũĩ menyani ũrĩa mũngĩetha septic tanks kana ũrĩa gĩko kĩu kĩanyu ĩmũkũhota gwĩka ũrĩa ũguo rũĩ nĩ kĩndũ kĩ bata mũno tweherie nginya maũndũ ta maya njiguaga atĩ njũĩ rĩngĩ ona nĩ ũraigua andũ nĩ marathiĩ kũu nĩ takuo marethambĩra yani nĩ maracithũkia na njĩra nyingĩ ona ũhoro wa kana nĩ maĩ ng'ombe iranyua kana gũgagĩkorwo kũrĩ na mũbango ũrĩa maĩ macio marahũthĩrwo na ũrĩa mareka ũrĩa ũguo njũĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe andũ mabatiĩ kũrora mũno na nĩgetha njũĩ citũ ituĩke cia gũsurvive na coexist arabu njũĩ nacio nĩgetha njũĩ tũhote gũciona ciumaga mĩtĩ-inĩ no mũhaka tũhande mĩtĩ na nĩgetha ona maĩ macio mĩtĩ nĩ ĩchangiaga ũhoro wa rũĩ na nĩkĩo onaga njũĩ nyingĩ ciumaga mĩtitũ-inĩ yongĩrora njũĩ nyingĩ origin ya njũĩ nyingĩ iria tũgwetaga ũhoro wacio ta rĩu tũkĩrora ũhoro wa Mau forest Mau forest nĩyo origin ya njũĩ nyingĩ ya maĩ marĩa mathiaga nginya gwĩtĩrĩra Lake Victoria Lake Victoria na kũndũ kũingĩ maĩ mahũthagĩrwo nginya Naikuru maumaga Mau forest ũguo na njĩra nguhĩ ndakuga na nĩkĩo wonaga rĩrĩa mũtitũ ũcio wambĩrĩirie gũthũkio Kibaki nĩ ageririe mũno kwĩyumĩria na kũgitĩra mũtitũ ũcio na nĩ tũrona ona Ruto president witũ William Ruto ũndũ ũcio wa kũgitĩra mĩtitũ na mũtitũ ta ũcio ũguo kĩnda kuga mĩtitũ tũmĩthondeke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire
tondu mititu yo niwe egututeithia horo wa mai macio na mai macio tukimenya nimo tuhuthagira na riria ma pollute magituika polluted ni iganda kana mathukio na njira ingi tumenye ona turi akenya tureigiria mutindo-ini munene muno tondu mai macio turanyua ni mai mangi tuma nginya turware turware tondu already ni mai contaminated na polluted ogwo uhoro wa contamination ya njui na pollution ni kindu thirikari ibatie gwikirira kipaumbere na mai macio kuria maumaga kugitira environment yo ya gutuma ati mai macio haya ni hari undu uyu ukoretwo kiario wa irrigation mai macio kuhuthirwo urimi-ini uhoro wa urimi hau ni tubatie naho turore tondu uhoro wa irrigation ni kuonania mai macio meno ni mekurutwo marutwo rũĩ-inĩ rũĩ icio irutwo mai mau rutwo rũĩ-inĩ maingĩrio mĩgũnda-inĩ ucio ni undu ucio ti undu mũru no ni ukibatie naguo gukorwo ina mubango ati ona riria mai macio mwamaroreria kuri mai mutiraki marorereria mothe ni mwina mubango na muno uyo na hi mwina mubango atiriri ona nigetha irrigation iyo igacirike na njira njega ona handu ha kuroria mai mothe migunda-ini uria mureka ni demu ni demu murenjera andu toria president witu ngoretwo ngĩigua kiuga ati ni kwenja demu thirikari yake demu 700 demu tondu demu icio no amenya ni njega tondu demu ni iratega nginya mai ma mbura uguo riria mai ma mbura moka to mai ma rũĩ wambe menye demu to mai ma rũĩ hena mai nginya ma mbura na demu yo ni kuhota kumaiga uguo ngenda kuga atiriri tukirora uhoro wa mai namo kurima namo ni turore na tukorwo turi innovative to mai macio ma njũĩ twina demu na twina maundu mangi tureka na nigetha tuhota gukinyaniria no the bottom line ni kugitira njũĩ icio niguo reke turanie atiriri ta kuria gwitu ndonaga andu nginya mundu riu arari maikarite o tondu arari marũĩ-inĩ no tĩri aragucia na hihi undu no ukorwo uri ugwati kuri njũĩ citu andu aya mathire kurimaga nginya kuria hururuka-ini kuria njũa cigetwo cianda-ini ukoraga kuru nikuo mahandaga nduma nikuo mahandaga mbembe nikuo mahandaga kiria kingi hihi ndereti no ibatie gukorwo ikimurikwo na njira ihana atia andu aya marathie kuria hururuka-ini ukorage nio hihi marakorwo magikirima nginya rũĩ thĩinĩ ukarana ndanona nginya andu mahandite nyeni thĩinĩ wa rũĩ thĩinĩ hihi uyu ni ugwati na ubatie gukorwo ukimurikwo na njira ihana atia bwana Ndonga gwiciria ucio ni undu ungikorwo uri ugwati tondu riria mwahanda na mwarima kuria rũĩ-inĩ ngurunga cia rũĩ kuria ruragera rũĩ rũu ni mureka uria rũĩ rũu mai maguo ndũĩ nimo mũrahuthĩra niguo uguo rũĩ rũu downstream downstream no rwage ona gukinyira andu irwage mai macio matuike ni makinya handu ni mathira ni mathira tondu ni mategirwo muno na guku ino horo ucio wa kurima na ki niguo ngurunga-ini na kuu mitaro-ini ya mai no uri ngwendaga kuga ucio ni undu ubatie kurorwo tondu naguo irio no turenda we also need food tondu riri na angikorwo matura macio kuria irio ingiuma no kuria rũĩ-inĩ tondu kwi matura taru na ukumena ya Kieni ndanathie mena ya Kieni kwi kundu gukoragwo ukakora rũĩ ukona andu mararima kuria rũĩ-inĩ no na kuria gutari na rũĩ ni kumu muno uguo gutikiri kindu kingiuma na andu acio no turenda masurvive tondu ni andu aitu na no muhaka nao tumateithĩrĩrie uria mangikirima irio ciao gwĩcia ucio ni undu ubatie ku balance ona njira njega tondu tutikwenda ningi andu na kuria downstream mage mai ikana mai macio matuike ni magia no kunderu niguo uguo ringenda kuga ucio ni undu ubatie kurorwo na njira njega thirikari imenye mikakati iri ngioka nayo nikio ndiracokia thirikari maundu-ini macio mothe onokorwo ni urimi ta ucio urorwo njoke njuge atiriri kuri andu nao makoragwo tana guku ikamba-ini njũĩ-inĩ ukaigua nikuo muthanga uroima nikuo marorima muthanga urathie kurutwo na kuu njũĩ-inĩ na uhoro ucio naguo ni ubatie kurorwo tondu njigua muthanga ucio uguo marathie rori icio kugira mithanga na kuu ni ma interfere na njũĩ ina flow ya mai macio na maundu na ringi go contaminate mai macio no ria na kuma politi na njira iria marakihuthira uguo naguo undu ta ucio wa muthanga
to kirutagwo rũĩ-inĩ maruga mũno rũĩ-inĩ nĩ ũbatiĩ ũrorwo naguo ũrĩa ũngĩrorwo no tũgũkĩenda mũthanga tondũ no tũraka nĩguo ũrĩa itakiũĩkana no twethe alternative ĩtũgĩe na alternative ĩngĩ handũ ha gũthiĩ rũĩ tũkĩgĩa na alternative ĩngĩ ĩyo ya gũgĩaka nĩguo so no ngikiuga government maũndũ macio nĩguo tũgĩa na nĩkĩo tũragĩire na rũhonge ta rũrĩa rũthondeketwo ministry ya environment gwĩcia minister wa environment na rũhonge rwake nĩ maũndũ macio nĩ mwabatiĩ gũkorwo agĩkĩra kipaumbele na nĩgetha makĩhota gũteithia bũrũri ũyũ okorwo nĩ framework ya registration ĩrĩa ĩgũka mahote kũmĩre thutha wa public participation tondũ tũtigũkiuga ningĩ magĩke matekĩte public participation nĩgetha maũndũ maya tũmenye nĩ atĩa mangĩrorwo nega bona Ndonga reke tũranie atĩrĩrĩ hena kĩndũ gĩtagwo fertilizer na indo ciĩtagwo pesticide ici nĩ indo imwe kana farm inputs iria cirakorwo cikĩhũthĩka nĩ arĩmi no ndathikĩrĩria wega ndathikĩrĩria ndereti ona ĩrĩa kũrĩa COP27 ũkaigua kwĩ indo cia banirwo mabũrũri-inĩ mangĩ no nĩcio ciroka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mabũrũri ma Africa kana third world countries wakora nĩcio cirambĩrĩria kũrĩma na nĩkĩo tũkorakorwo kwĩna ũcenjia wa rĩera ndaigire nginya president rĩu manyitana na atongoria kuma kana kambuni ĩrĩa yetwo FFF ya kũrĩa Australia makao magĩthondeka ũhoro wa bataraitha gũkũ bũrũri-inĩ ngwĩciria nĩ ikinya rĩega rĩu agĩkorwo bataraitha nayo gũkinyanĩria ikĩro iria ciagĩrĩire kwĩna ũhoro nginya ũhoro wa kũhanda GMO nĩ kũririkana Raila Amolo Odinga nĩ akoretwo agĩkĩra president na njĩra nene akiuga nĩ gũthũkia ũhoro nginya wa tĩri na maũndũ macio mothe tĩri ũbatiĩ kũgitĩrwo na njĩra ĩhana atĩa na higaka no kaũndũ kangĩ karatũma tũkorwo twĩna ũcenjia wa rĩera ũhoro wa tĩri gũkorwo ndũragitĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũhoro wa bataraitha iria tũrahũthĩra pesticide iria tũrahũthĩra na indo iria ingĩ ciothe tũrahũthĩra harĩ ũkũria wa irio citũ ngwĩciria ũcio nĩ ũndũ naguo ũkoretwo ũkĩintabia mũno na ũhoro wa ũgarũrũku wa rĩera ĩna gũthũkia tĩri nĩguo na rĩrĩa tĩri ũkagĩa rĩngĩ na acid ũgatuĩka acidic mũno yona irio itingĩkũra tondũ tĩri onaguo ndũĩ mũmera tĩri nĩguo kĩrĩa ingredients cia mũmera ciumaga rĩngĩ tĩri-inĩ ũcio ũguo tĩri ũcio ũngĩkorwo wĩna acid nyingĩ kana chemical nyingĩ ihũthĩkĩte ikaingĩra tĩri-inĩ nĩ kwagĩa na ũkunderu nginya wa irio ũguo ngũkĩenda kuga nĩ wega mũno kũrora ona indo iria tũrahũthĩra tũrahũthĩra thĩinĩ wa mĩgũnda itũ na mũno mũno tocio ũhoro wa bataraitha ta rĩu ũhoro wa bataraitha nĩ ndĩraiguire president ũrĩa wa Australia magĩcainanĩra agreement ĩyo nĩ ndĩronire ũyũ wa Australia representative wa thirikari ya Australia magĩcainanĩra agreement ĩyo na president witũ kũrĩa keheri-inĩ kũrĩa kĩgomano-inĩ nĩ ndĩraiguire mauga atĩrĩrĩ turenda kiganda kĩu kĩngĩthondekwo kĩganda kĩa bataraitha kĩngĩthondekwo gũkũ Kenya agreement ĩyo tondũ ya gũthondeka kĩganda Kenya kĩa bataraitha nĩguo nĩ maroigire kĩngĩthondekwo no tũteithĩke mũno ithuĩ andũ a Kenya na njĩra ya gũkorwo twĩna bataraitha nginyanĩru ũguo waiga ĩno kinyanĩru wega na ĩbacĩrĩirwo yathondekwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na twage gũkorwo bataraitha ici rĩngĩ tũrutaga na nja tondũ bataraitha ici rĩngĩ wambe ũmenye Kenya ndĩrĩ kĩganda kĩa bataraitha ũguo bataraitha iria tũhũthagĩra tũgũraga mabũrũri ma rũraya imwe ciumaga Morocco the kingdom of Morocco nĩ mathondekaga mũno bataraitha nĩguo gwĩ kũndũ ta Russia Russia nakuo nĩ mathondekaga mũno bataraitha ũguo tũrutaga bataraitha icio na nja nĩguo na bataraitha icio nĩ ndĩraiguire moiga atĩrĩrĩ kũrĩ ikoragwo irĩ polluting fertilizer polluting ũguo bataraitha ĩyo mũragũra mũgĩcia nĩ kĩndũ kĩega no nĩ ĩra pollute ĩka-pollute the na ĩka-pollute ona gũthũkia tĩri na marakiuga no rĩkorwo ĩrĩ ikinya inegene mũno ko kĩranĩro kĩu na ngwatanĩro ĩyo yao nĩ ĩhote kũhinga gũthondeka kĩganda gũkũ nĩgetha tũthondeke bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ makĩaria ũhoro ta ũcio wa kũ-pollute polluting fertilizer nĩ ndĩraiguire ndacoka hakiri ndacokia na thutha ndĩroiga atĩrĩrĩ nĩ kuonania hihi bataraitha ici imwe ona hihi tũgũraga no tũkorwo tũkĩgũra bataraitha tũgĩciria nĩ gũthondeka irathondeka tĩri witũ na magetha maitũ no ikorwo nĩ kũ-pollute kana nĩ gũthũkia ithũkagia kĩu nĩ kĩũria ndĩreyũririe ndaigua gwakĩrwo ũguo no ndĩrakiuga no ikorwo ĩrĩ hatua njega ĩyo ya gũthondeka bataraitha ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na njoke njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ ndĩreyũririe nĩ kana bataraitha ĩrĩa ĩrehagwo kuma mabũrũri macio ma na nja kũrĩ arĩmi aitũ gũkũ Kenya aya metagwo KEB Kenya Bureau of Standard kana andũ arĩa mabatiĩ kũrora indo iria iraingĩra bũrũri ciĩna ũgacĩru wa kũhũthĩka kana bataraitha ta icio nĩ maciroraga
na njira ĩrĩa yagĩrĩire itanetekerio ikuhuthika Kenya uguo kiu ni kiuria kingi ndireyuriri na nigetha tukorwo ati ona thirikari ni ira play role yayo na njira ĩrĩa yagĩrĩire ati kiria kirahuthirwo ni kindu kiagĩrĩru na tigia gutucokia na thutha twita bururi niguo tutwara na mbere niguo tucoke hari ha kindu kiria tugwitaga emissions emission ni ithiete na mbere gukorwo ikihinyiria bururi wa Kenya mabũrũri ma Africa na njira nene muno makaria na kuhutĩtie nderetio no nginya tumikindire wega tondu ngwiciria haha niho thina uria munene uriho tondu nginya kambuni iria ciroka gututhondekera maundu matiganite ni kuringana ni kwirigite gukorwo tukiona maguta kuria mwena wa Turkana na ni manjiririe gukorwo magikienjo ringi magicoka magigatiganirio na muno makaria nginya kambuni ta icio ciroka gukorwo cikirora maundu macio no emission ciraruta uria kuga horo wa ndogo na maria mangi kambuni itiganite cia mabũrũri ta Germany mabũrũri maria mangi tondu kambuni nyingi muno makaria nginya kuria China na mwena wa Tokyo na kuria kungi ugakora emission ni nyingi muno makaria ngari iria marathundura ri icia ndogo anga cirehagwo Africa kana cikarehota gukwa Kenya dikio kana icio turagiko tukiafford no hakora mabũrũri-inĩ mao ngari iria cirahuthika ri ni electric na maundu maria mangi hihi ikinya ri batie gukorwo itacukio na njira hana atia hihi ni gubatie gukorwo kwina regulation ya thirikari muno makaria kuri kambuni ici cia West na muno makaria na tuga ati ni kigina giki turakinya tondu ndaigua mabũrũri ma Africa tari horo wa mbeca marakinyira ici cia compensation iria marerio megwetera nginya 2024 ona tuone mbeca ici ni igututeithia na njira yothe tuona tukiheo mbeca nginya cia COVID-19 gicituika COVID-19 billionaire na maundu ta macio no hihi kihonia kio Kenya niki igubatie gukorwo kwina regulation hihi ya ngari ici kana kambuni ici uria cigikorwo cikirorwo horo wa guthukia riera na emission thini wa riera ritu ria bũrũri wa Kenya ngwicio ucio ni undu wagiriire muno ko no gukorwo kwina regulations ta icio no na guo nigetha regulation ta icio ikinyanire no muhaka tukorwo turi ta Kenya na mabũrũri ma thi tukiaria undu umwe ati turenda kunina emission na njira imwe ya kunina emissions ni uhoro wa kweheria ino jetire fossil fuels fossil fuels maguta macio mathondekagwo na indo ciakuire indo ciakuire miaka mingi miti yakuire yabuthire na nyamu nginya cia iria-ini iria ciakuire ikabutha miaka mingi igatura yatura igacoka ni oil ikarehwo ikenjwo oil kiu igacoka oil kiu gigatigithukanio ati no ni maguta ma super iki oil tondu iko oil kiu no ni gitigithukanagio product igakirutwo maya ni maguta ma gutwarithia ngari ma super maya ni ma diesel maya ni ma tawa no horo wa gas gas iteno tuthagira kiria kiu riu ndauga atiriri nigetha tume hau tondu ni mauga mabũrũri maria ma Rũraya nio maproducaga nyamu icio no magatwenderia no ringi kwao ni urona hihi ni marageria kuhuthira green energy niguo turaria horo wa green energy gwiciria ta Africa ni tubatie gwiciria atiriri na ithuĩ tungika atia na ni undu woguo twita Africa tuikare thi Africa Union na tucire na tucire tugia atiriri ithuĩ ni twarega kuhuthira nyamu icio tondu tutikwenda andu aitu nao mathinike kana ki ugucia ni kubatie gukona regulations icio cia tungi move from iyo ndimitire nani renewable energy tuke hari green energy no tuiga teyo ya kuhuthira solar iguo tukeragia uhoro wa solar green energy ni uhoro wa solar uhoro wa hydroelectric uhoro wa ruhuho uhoro wa geothermal uhoro wa bioenergy eteria ngukwiraga uguo nigetha tuhote kuingira ugu green energy no muhaka tuke na mikakati itu niguo na wale tumere riu indo cia nyuni ni twacirega na ithuĩ tukuingira ugu no na hokiria atiriri ndigwiciria ringi he tukiingira ugu andu aria atongu mabũrũri maria matongu no tuhane tari kumethamba twamethamba tondu ona hari undu mangicangia gututeithiriria nigetha mikakati yo twathondeka taruo korwo turetha ngari cia electric niguo ngari yothe ru ndiritumagĩra maguta turithia petrol station Kenya ni ciathira uguo korwo urenda maguta ma ngari yaku ni thitima urithiaga tukugia na nyamu cia riu ugathie guchanjirwo ugathie ugekirirwo ugachanjirwo na thitima kana ugathie ugachanjirwo geothermal energy kana ki ugekirirwo ngari-ini yaku
no kamitwarithia na ndiri na beturu irahuthira ngwiciria no mwaka maundu macio tukirore na tunyitanire nao nigetha no korwo ni uhoro wa kugarura injini magithondeka ngari tondu nio mathondekaga ngari na magathondeka macini ici tumererirwo na ngari iria murathondeka muthondeke mukimenyaga ona we have moved away from kuhuthira fossils turenda clean energy uguo mututhondekere ngari thiini wa assembly cianyu cia ngari naki muthondeke indo iria ciagirire na macini iria ciagirire ukida kuga atiriri regulations ni njega ni tubatie mikakati yo gwikira twita Africa na tutigage twike no Kenya ika mabũrũri maria mangĩ tutiraiguithania tondu naguo ni undu wa kunyitanira tugicoke proposal citu icio tuni andu aria ona magithondeka ngari cia no maundu mao makorwo ni maramenya Africa ona ithuĩ ni tuingirite uguo na tukimonio na ono meguteithika na thĩ yothe no eguteithika niguo gwiciria ni ikinya riega ndaririkana tukimuramura ngathĩti ya mundu gwetwo Miss Catherine gwiciria munene wa activist akuga thĩna wa Africa ni kindu gitagwo dependency ithuĩ twatwikire mabũrũri ma kwara ruhi agwiciria ni kaundu gabatie gukorwo gitirihwo nigetha bũrũri ukorwo kirugamirira ona ukiri uguo ndakiona nginya project itiganite twina project ithathatu ni ukuririkana mundu gwetwo president tigeo ya bataraitha ningi na maracemania na mundu gwetwo Rishi Sunak niwe prime minister mweru wa kuria bũrũri wa UK gwiciria ne tugwetha tumumurike direct mwanya tumenye nginya uteti uri rathie na mbere uko ukienjeru tukirikia ri ni njui no iko direct ndaihu muno hi ni ukuhutia no ukihutagia ri kiuria giake kia mwisho ni horo wa kuhuthira minyore kuhuthira polythene hihi undu ni ubatie uko ukininwo kaimana ni ngurikana president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni hitukirie kaundu gaka no ungithie kundu ta Githurai ungithie kundu ta Muthurwa na kuria gwi thoko nene andu no marahuthira minyore hi kaundu gaka ni ugwati na njira hana atia kuri njui citu kuri miturire ya mu Kenya no kiongagirira hi kuhutia horo cio wa mundu gwitwo Rishi Sunak na mundu gwitwo president witu William Ruto gwenda kuga reke nyambe njokerio president witu ngatho thabarĩ ĩyo yake ya kĩwĩra kũrĩa Egypt nĩ ndĩrona nĩ arutĩte wĩra mwega na ngona nĩ ma bũrũri ũyũ wa Kenya ũrĩa ugire nĩ kwenda gũtwarithia na mbere nĩ kũruta harĩa gũkora gũtware na mbere ngona ĩna kĩoneki ũguo ngiuge nĩ arasainire project icio cierĩ na project icio ciĩna ũteithio mũnene mũno harĩ Kenya ũhoro ta ũcio wa kĩganda kĩu kĩa bataraitha no horo to cio aracokire arasainanira na prime minister wa bilioni 500 prime minister wa Ngeretha Sunaka irari project njega muno ya uhoro cio wa green energy ĩmwe bũrũri wa Kenya nĩ twaingira green energy tondu muno iyo marasainanire irari ya gutuhe energy uhoro konainie na geothermal geothermal na neriko ya solar na geothermal iyo ya bilioni 500 uguo Kenya to move away from riu nyamu ino ya gututhumbura tugire solar na tuigire kiria so it's a very good idea na nĩ arona ni ena wendi mwega tondu maundu ta macio mangĩhanĩka bũrũri wa Kenya nĩ wakũra economically ona tuguthie na mbere na tugie na afya bũrũri wa Kenya ona andu magie na afya na mathina maria twina mo matuike ma guthira niguo uguo no nyende kuga undu ucio wina bata muno uhoro wa polythene kuhuthira uhoro wa polythene no sorry hau bataraitha hari undu gwenda kurikana gweta riri tirita ria mbere gutuika Kenya ni turathondeka kiganda kia bataraitha thirikari ya Jomo Kenyatta president wa mbere wa bũrũri wa Kenya miaka ya 70s ni hari na mubango ta ucio wa guthondeka kiganda kia bataraitha thiini wa bũrũri wa Kenya na hindi iyo Kibaki niwe wari minister wa economic planning Kibaki former president Mwai Kibaki ari minister wa economic planning hindi iyo ya miaka 70s hindi iyo gwatuikite ni guthondeka kiganda kiu kia bataraitha kiganda kiu ni gwethetwo nginya wafadhili thirikari ya Kenya igetha wafadhili kuma na nja aria megututeithĩrĩria nigetha undu ucio uhota gukinyanira kiganda kiu kingĩetirwo Kenren Kenren you know Kenren factory fertilizer factory ya Kenya no undu ucio ndwakinyanĩrire ndwatuĩkire wa gukinyanira uguo tutiagĩire kiganda ni waigua nĩ twakoretwo twethete wafadhili haya kiganda tukiaga no tondu ni twakoretwo twandikanĩire ngirimiti na mabũrũri macio marĩ matũteithĩrĩrie gwaka kiganda kĩu mabũrũri macio nĩ mandimandire no mũhaka tũmarĩhe thirĩ wao
onokoro matinaka ndwe kwenya mushitha wo promissory notes ya mugasaina ndirate inyuĩ mũngĩrega kana mũrĩe mbia kana mwĩke ũrĩa mũgwĩka ithuĩ nĩ mũgatũcokeria mbia citũ ũguo na njĩra ngwĩkwenda kuga atĩrĩrĩ mũrigo ũcio waigĩrĩirwo Kenya kĩganda gĩtiathondekirwo mũrigo kĩigĩrĩrwo Kenya na ndiũĩ kana rĩu ona tũrĩ twarĩkia kũrĩha ũguo ngũkĩenda kuga atĩrĩrĩ President witũ William Ruto nĩ njũĩ ndangĩenda ũndũ wa mũthemba ta ũcio no ende maũndũ marĩa areka matuĩke ma gũkinyanĩra ni undu wa wendi mwega wa bururi na ni njui ni agithomete ona history te ona yakimioi na hau tigo angienda kuroria bururi wa Kenya niguo ni tukihe minyore na ihanya tutondero na mwerekeri witu na kuingira mathaa mene minyore ndiagirire na minyore ni batie kuhuranwo nayo kaimana na ndirakena muno kuona bare yo ni thirikari ni rageria kurwa nayo taru muthenya ungi ndironire ndiu ni maranyitirwo muno ina ukumena Garissa Garissa kurai na msako munene muno yo akunyita andu aria marahuthira minyore uguo ndiagirire to ni thukagia nayo riera muno iriria yathie handu wa guithia karatathi kau karatathi kau ambe minyona kangireo ni ng'ombe kana mburi gatithikaga igatithika thiini wa kiria uguo kiuona ni kindu nginyona kingioraga nginya ng'ombe citu na mahiu maitu arafu ni kindu haria gathie gathukagia tiri ito ni kindu gitarabutha na environment itu uguo no tuge maratathi ni tutigane namo ndiraigua Kenya ni twatigire kumathondeka uguo maya monekaga ringi makiendio guku maumite Uganda maumite Uganda maingagirio mahaka-ini magoka makenderia ndu tondu iganda cia ndoi kuma riria kwahingirwo Kenya iganda icio ni ciahingirwo uguo ngakiuga ni turore na guguo Uganda angikorwo maratathi macio ni guciniko mokagira panya route makauma Uganda makaingira panya route nigetha moke makinye thoko itu ya Kenya kumenyeke undu ucio ri ongirorwo na no njurie thirikari na ruhonge ruria rurarora maundu ta macio matuteithie nigetha maratathi macio mathire kaimana niguo ndaigua nderetio tari nyanduku muno na ngucio tinarikia no tugwethana ringi nigetha tuthie na mbere kumumurika niyo iratuma nginya bũrũri wa Kenya uthie na mbere na kuhinyĩrĩrio ni kindu gĩgwĩtwo ng'aragu na njĩra nene muno makĩria tugucokeria ngatho ni ndu wa guka kwaranĩria na Wega TV asante sana ni ngatho cia mwanya muno makĩria no tugutirira tabarĩra ya muthenya wa umuthi ngwĩciria no wamenya maingĩ muno makĩria megemani no cenjia wa rĩera muno makĩria mogwati marĩa marathie na mbere gukorwo makĩgira mundu gwĩtwo Ben Kinyuzi aranjĩra ndero ya tabarĩra na ona niĩ muthenya wa umuthi ni ngũthie gwĩkĩra aranjĩra ngari yake na gwĩkĩra mũtũngi wa gasi tondu anga ni irekĩrwo mũtũngi wa gasi nigetha itige gutogerera andu mundu gwĩtwo Christine director wa TT Comedian aranjĩra na iko sawa lakini hiyo siku nyingine tumia Kiswahili ntugwetha muthenya tumulike nderetio na Gĩthweri ndio Christine aweze kuelewa vizuri muthuri wetagwo Mwangi ndakwo ni ngatho cia mwanya muno makĩria na andu ni ingi muno makĩria mathiĩte na mbere gũkorwo makĩingira thĩinĩ wa tabarĩra itu ya muthenya wa muthenya gucokeria ngatho na ngondithĩrie muthenya wĩhũrĩtwo nĩ mwago njĩtagwo Kamau wa Gĩthĩnji tabarĩra nĩ rĩkiuma ngo-inĩ mũhũri wakwa wa mbica etagwo Mr Kush Creative nake ũrĩa ũgũteithagia mwena ũrĩa ũngĩ wa ku-direct kana mwerekeri witũ etagwo muthuri ti director STY na aranjĩra rĩu standby atunegereire beta rĩa ũhoro wĩgiĩ na marĩa matũrigicĩirie na ndambũre muthuri tuthondekagĩra graphics muthuri wetagwo Tony Mondia mena njamba ĩngĩ ĩtagwo Ibrahim Mushiri nĩ ngatho cia mwanya muno makĩria twakĩona mũna mũthenya wa rũciũ arĩa mũroria ũhoro wa Terry the Queen ũmũthĩ nĩ WCW tugĩrĩire athiĩ agakĩhurũke ũtindie mwago na ũkorwo wĩna Wednesday njega. Tena matoma kwai nangona na maitho makwai ngautiana mokoma kwai uria wekaga Jehova rutaga muthini kiara-ini warutire Daudi roru-ini ukimũitĩrĩria maguta nĩguo athamakĩre Isiraeli njiguĩte na matũ makwai na ngona na maitho makwai ngahutia na moko makwai ũrĩa wĩkaga Jehova. Kumorĩria ndarĩ mũnini na rĩu niĩ ndĩ haha baba
nĩ hinya no hoti waku nĩcio itũ